Tukiona terror attacks in our setting riu ugakora ringi mundu undu ta ucio ri tondu ni undu muritu muno ri ni arwarire ugacoka ugakora kuri mirimu ikosaga mirimu ya meciiria mirimu ingi ya mwiri ikarehe mirimu ya meciiria ringi ukaigua mundu ni erwo ringi wina cancer ugakora mundu ucio ni athie into depression. Okay. Undu ungi ni gukorwo kuri andu trauma area ya physical kuguthwo ringi mundu agakorwo ni ngirire in an accident ni aguthirwo mutwe akaingira murimu-ini wa meciiria no horere ungi munene ni uhoro wa minyuire ya dawa cia kurevya onacio ni cingiragia andu mirimu-ini ya meciiria. Yes, na ni waturehe wega nginya hara rĩrĩa itu ya muthenya wa umuthi tondu njohi ni huthiri wa dawa. Njohi ni part ya drugs niguo njohi ni part ya drugs na ngoda tutaririe uria uhuthiri wa njohi ukuruhanitie na murimu wa meciiria. Okay, riu njohi ni dawa ya kurevya no gwega ikorwo atiriri ni itikiritio community-ini itu kana thiini wa bururi witu. Koguo it's a legal drug. However, njohi niri effects ciayo na tukirora thiini wa mirimu ya meciiria he murimu witagwo alcohol use disorder. Okay, koguo tukiuga uhoro wa mirimu ya meciiria mundu anginywa njohi muno ni arwaraga na agakorwo ena murimu wa meciiria na niguo ucio tureta alcohol use disorder. Yes, koguo nayo ri na bado njohi ni ku fall category-ini ya ni turoraga mundu oka ringi wina tweka assessments tukamenya mundu uyu ri ko ni kunyuagwo ni kuri history otoria mirimu ino ingi ya meciiria turoraga ni kuri history ya andu kunyua njohi. Ni yes, koguo ri murimu wa kunyua njohi yani mundu anginyua njohi muno no arware murimu wa meciiria niguo. Yes, koguo turare scenario igire he andu manyuaga njohi. Yes, o muthenya anyu miaka na dakarwara na he mundu ukunyua hiyo na gwa kahinda kanini nake ekore ni arwara murimu wa meciiria. Utuganu wa andu aya eriri ni uriku na ni githimi kiriku gikinyaga riu ugatuika njohi ino ni yatuika murimu. Okay, ni atiga kunyua riu ni ya area ya social area ya one for the road yatuika riu ni murimu. Riu ri no igwa riu ni hari genes kuga ruruka rwanyu kana ni kuri murimu. Koguo andu tacio manyua muno ri acio nio makoragwo me at a higher risk magikorwo acio no marware raithi muno na ihenya angikorwo kwina genes ya murimu wa meciiria. The other thing ni social uguo wauga gukorwo andu makiumira makirurungana makanyua na gugakorwo meciiria ma mundu na especially mundu angianjia kunyua njohi tene riria brain tombo utakurite fiu miaka-ini yaku ya nini ringi utakinyitie ona miaka 24 ugakora meciiria matikoragwo me fully tombo ndukoragwo fully developed. Koguo kurio maundu njohi cenjagia tondu njohi ni affectaga tombo. Nona riu ugakora atiriri mundu akoro ni aranyua muno ri kuri maundu marituo ni atiriri riu ni anjia kurwara na tumenyaga na ringi ugakora mundu ucio maundu maria agirirwo gukorwo agika o muthenya daily activities ni iramuremerera dareka ringi ni auma ni athamba ni auga ni athie wira no akinya na hau farare akaingira kambi agathie kunyua ugakora ni araremwo ni gwika their daily activities. Ugacoka ugakora mundu uyu ni araremwo ringi ni maundu ni araingirana na legal issues maundu megie gukorwo
na nĩ marahĩngĩcana na watho nĩ marahĩngĩcana na watho mũno nĩ anyitirwo nĩ marũire nĩ ahutirie kĩndũ kĩene rĩngĩ nĩguo ahote rĩngĩ nĩ endirie kanyamũ ka mũndũ itũra rĩao nĩ atwarirwo kwĩ mũthuri wa itũra kana gwa cibũ ugakora rĩu nĩ anjia kamũtugo recurrent behavior ya gũkorwo nĩ araremwo nĩ gũthiĩ wĩra nĩ arahĩngĩcana na thirikari ũgagĩkorwo rĩngĩ nĩ arona ona njohi ĩyo nĩ ĩramũremerera rĩngĩ oka kwĩ ndagĩtarĩ akerwo rĩu nĩ tũrona njohi ĩno nĩ ĩragũthũkĩra mwĩrĩ koguo unyihanyihie kana ũtige no despite the negative effects ona kwĩna ũhoro ũcio wa kwĩrwo njohi ĩno nĩ ĩragũthũkĩra mwĩrĩ nĩ arathiĩ na mbere na kũnyua ndarahota gũtiga no nĩ aramenya maũndũ marĩa nĩramũhĩtĩria nona nĩ ĩrathũkia mwĩrĩ wake no ndarahota gwĩka atĩa gũtiga that is also a sign ya kuonania atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ areka atĩa nĩ ararwara ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũremwo nĩ kũnyihanyihia rĩngĩ ũkona mũndũ nĩ auga ngũingĩra haha nyue njohi 3 nyinũke ũgakora nĩ arakĩnyua ndarĩ na self control iyo ya kũhota kũnyihanyihia hau nĩ hakoragwo hakĩonania mũndũ ũyũ nĩ ararwara the other thing nĩ gũkorwo rĩngĩ anyua ũguo wothe ũgakora rĩngĩ mũndũ either arahũthĩra ihinda rĩake akĩnyua kana akĩrikava kuma kwĩ hangover hangover yathira agacoka kũnyua rĩu hau nĩ honanagia mũndũ nĩ anjia kũrwara na rĩngĩ anjia kwĩrwo atĩrĩrĩ na njohi ĩno rĩ nĩ tũrona nĩ ĩragũthũkĩra ũkona nĩ arakara enga nĩ onanagia mũndũ ũyũ nĩ ararwara the other thing nĩ guilt gũkorwo agĩcokera mũno rĩu nĩ ndĩranyuire school fees rĩu tũgũcoka twĩke atĩa ũguo ũgakora kaũndũ kau nĩ gatuĩkĩte recurrent na the other thing nĩ gũkorwo mũndũ akĩhũthĩra njohi nĩguo atuĩke sober ndiye kana hau nĩ he make sense na andũ maugaga nĩ kũruta roko o rũcinĩ ndangĩhota gwĩka maũndũ aterurumũrĩte ta kwĩ jump start nĩguo yes rĩu ũgakora hĩndĩ ĩyo rĩ mũndũ wona ena thĩna ũcio rĩ nĩ kuga nĩ ara need ũteithio yes rĩu hau hakinya hau rĩ tondũ noiga kaingĩ no mũmwĩre arakare na noigua mũndũ nĩ kaingĩ nĩ aramwo ndarĩ na self control na ndarahota gũtiga kaingĩ nĩ makoragwo makĩmenya nĩ ĩrathũkia maũndũ no ndarĩ na ũhoti ũcio rĩu hekagwo atĩa no mũmwethere ũteithio kana rĩu hangĩthiĩ atĩa mũngĩrealize mũndũ ta ũcio ena thĩna mũndũ ena thĩna rĩ maita maingĩ nĩ endaga kwarĩrio tondũ harĩa rĩmwe tũhĩngĩcanaga na mũndũ mũrwaru hanini nĩ gũkorwo ũrĩa ararĩrio ũrĩa arerwo tondũ nĩ gũkoretwo na discrimination na nĩguo wĩtagwo gũthutũkania tũgathutũkania mũndũ ũrwaraga mũndũ wĩna mũrimũ wa kũnyua njohi nĩ athutũkanagio gũkĩra ũrĩa wĩna rĩngĩ diabetes mũrimũ wa cukari mangĩigwo haha gũkwĩrwo ũyũ wĩna mũrimũ wa njohi nĩ kwĩyendera nona no rĩrĩ no nĩ mũrimũ wa meciiria o ta ũrĩa andũ manyitagwo nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wanyita koguo rĩ mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwarĩrio na gĩtĩo na kwĩrwo rĩu rĩ no menye mĩrimũ ya meciiria ya addiction nĩ koragwo ona ndĩhonagwo koguo nĩ kũmanage mũndũ ũyũ tũkũmanage njohi ĩno koguo ahota kwaga gũkanatiga njohi kaimana kana ahota kwaga gũkanahona biũ nĩguo rauga no atige no tũtiugaga nĩ ahona tugaga nĩ kũmanage aramanage na nĩkĩo ũiguaga nginya andũ arĩa mathiĩte rehab maugaga I am a recovering addict nĩwona rĩu mũndũ ũyũ nĩ endaga kwarĩrio nĩguo ambe amenye atĩrĩrĩ nĩoĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩmenya tondũ gũtirĩ mũndũ ũkĩraga akauga kuma ũmũthĩ ndikaruta wĩra ngũtũra nyuaga nĩ gwĩkora mekoraga kahora kahora na rĩu rĩngĩ kũringana nginya no ũrĩa twakiuga kwa mũndũ kũhana
na genes ciake. Koguo mundu ni anindaga kwaririo na gitio, o ta uria twarageria mundu wina diabetes na gitio tukamwira riu cukari uyu waku ri wagirwo kumanage uu. Riu nake tukamu approach tugakimwira na tukamu support tondu maita maingi riu niguo ahote kunyita uteithio uria agirire, tondu maita maingi mundu akinya level iyo he mirimu ingi gucanagia. Okay, yukaga riu na alcohol use disorder. Ugakora ringi ena mirimu 3 ya meciiria kana 2. Okay. Na murimu umwe uria ugucagiririo muno ni unyui wa njohi ni depression. Koguo no ukorwo ni urahuthira wina huthiri wa njohi no igani murimu ucoke uciare depression. Yes. Na depression no iciare uhuthiri wa njohi. Yes. Sikoragwo mirimu mingi ya meciiria ikoragwo intertwined. Na maita maingi ona riria ringi murigitani areka assessment ni gukora mundu ena mirimu 2 kana 3. Tariu no ukore mundu ena ucio wa njohi, ena depression, ena anxiety. Ona anxiety no murimu mwanya. Twe mirimu mingi muno ya meciiria na no ukore ni nyitanite. Koguo riu ni wega kumenya atiriri mundu no akorwo ena murimu more than 1 ya meciiria, na riu mirimu yo ya meciiria yokari no gukoragwo na maundu mangi social na economic makoragwo magucanĩtie. Koguo ni wega gukorwo mundu agi supportwo tondu in mental health support iria mundu onaga iyo niyo determinaga result. O maumirira. Yes. Tondu ndagitari ni ekuruta wira wake, no family na kuria ratinda ako ni wira-ini kana ni mucii ako ena support enough, mundu ni onaga maumirira mega. Koguo ona no juge agikorwo nduri affected agikorwo nduri murwaru ona we ta family member ni uhutitio na njira imwe kana ingi. Eni tondu riri mundu aremwo ni kurihira ciana thukuru ni mukurihira na ringi ni your sister kana your brother na ciana ciake ringi ni njega ni ugukora ni muthire muhuko wanyu mwaruta mbeca mwariha school fees. Eni koguo ako mundu ndari na murimu ni akoragwo rimwe ni ura affect ginya andu a family in one way or another. Niguo na teru tondu kaingi andu a family tutikoragwo toguo waiga kwariria mundu na njira ya gitio kaingi gutire mundu utanyaga he mundu wao kurwara. Koguo hihi he ona andu a family no mathie gwetha uteithio wa gukorwo magiteithiriria mundu tondu matiui. No nyita taru uguo aririo na gitio hinda there's a he uri agirwo ni kwaririo mutiga mu condemn tari we wereherire murimu ucio andu ingi matiui. Koguo ona family ona he support ikoragwo ikiheo kumenya uria mekuhota kudeal na murwaru. Yes. Maita maingi mundu ena andu mena murwaru ni tumaheaga support niguo na bemwe makamba makagia na information makamenya atiriri mundu uyu ri ni murimu ringi gwitu guka ni anyuaga njohi na ringi ni ekagona ringi ona kwiguka wa witu wa tene ringi no tani andu ni makoragwo ginya meyuragite makamenya ringi tondu depression ni tumaga andu meyurage riu makona ni anyuaga muno na ringi ni akomitire suicide. Riu makajia kurora history yao makajia kuona mundu uyu na nima ni ekwenda ki guteithio. Koguo riria family ya support na yakorwo na information na twa mahe uhoro wa uria tugaga psychoeducating kumera kiria kirathie na mbere na murwaru wao andu ni mahotaga gutithia hanini makajia kuona uhoro ucio na njira ingi na makajia kuona nima ni twagirwo gukorwo tugiteithia ng'ania.
Wow, muradu wa Kameme TV twathi na bena kwaraniria na Ann twari horo wa ugima mwiri wa meciria na twakirika he thiini wa murimu wa uhuthiri wa njohi tondu agitutariria ni umwe wa mirimu ya meciria na tutariria ni kuruhanagia na mirimu ingi ya meciria no yuke na depression no yuke na anxiety na tutariria mirimu ya meciria ni thiaga gwekanyitana na agitutariria uria hiyo na family mangihota gukoma magiteithiriria mundu cio wina thina cio gikona kiuria o giothe no ukorwo gikeraniria na ithwe na njitikirie gumenyithia Penta Mabati Factory kabuni ni kehetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa wigithia wa real estate. Kabuni yo ni tongoretie he uthondeki na wendia wa mabati nginya ikaheo Excellence Awards 2019 at the most preferred roofing supplier Kenya yothe. Mabati ma Penta ni magikiro kiiguru ni mari na warranty ya miaka 15 hari geja 28 warranty ya miaka 10 hari geja 30 ni mabati matahunyukaga mithemba ya mabati na mena yo ni ta Penta tile, Penta long tile, Penta box, Penta curve, corrugated na ni mokaga na marangi matigaine na ni maguthondekegira mabati kuringana na igũrio kwenda wa mahe gĩthimi gĩaku makurehagira ohore hothe uri Kenya handu yaruma atari marihi ma transport makihuthira thikũ 4 tu kuma wa mahe order yaku na no rihe 50% deposit icingĩ ukariha makinya mabati gwaku na gutire kambuni ingi kuheaga utungata uyu tigeno ya Penta Mabati ningi no urehe na installments nginya ukarikia warikia makurehere mabati maku mahorere thimu kugerera 0700883399 kana 0711883399 ningi no mandikire email kugerera sales@pentamabati.co.ke ni Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta na wakorwo gikigia na mabati maku mega ukagita nyumba yaku na kiria giothe ragieka na mabati mega na mabati magoro twathi na bena direct tumuthenya wa umuthi utaukwo uhoro wa uhuthiri wa njohi na uria kuruhanitie na murimu wa meciria tondu otugwo ndagitari atwira uyu ni thina wa meciria kana ni murimu wa meciria nitare ndio gwaragia ri kindu kia ndakaria because ni tuhuthagira effort nene muno thini wa bururi uyu ku promote njohi tondu ungithia ona niguo nderaga my friend ungithia o town hatire handu hatare ibandiko nene muno makiria koguo ni turamirehe muno maitho-ini ma andu tuguo tugire ni ligo no ri guthi gwetha uteithio ri ndigwiciria centers cia gwetha uteithio ni nyingi toria irabu cie nyingi muria mundu ena murimu family hi magitwara mundu taru mundu tari na information iniwa mangianjia ku gutwara mundu agethe uteithio okay thini wa bururi witu twina uhoro wa health ukoragwo thini wa counties koguo county citu mundu o county yake hari ari no athie county facility iria ĩ hakuhi nake thibitari iria ĩ hakuhi nawe ya county uthie wethe uteithio hau tondu mental health nionekanaga thini wa facility ciothe na hau niho mundu anjagia uteithio koguo no wambiririe hau riu niguo mundu ugie na mundu wa guthikiriria na mundu ucio ne gukwira ne guku direct kana ne gukuonia toma haha mundu uyu hana atia ni hahangi to ni mundu trained ne gukwira riu thie haha koguo ona mundu na thina athie kwi GP tondu utaru ngingemba thie iria ĩ hakuhi na nire ndona ngukora ndagitari general uri nyingiraga nyambe nyingire kwi GP ni mutaririe thina umwire thina waku ni uno ni na kiona undu uyu wi beyond me ni tukoragwo na kindu twita referral system koguo ni kuona atiriri mundu ni kuhota kumuteithia agakiona atiriri na guthikiriria igua nginya hinya waku ri agakimenya ureke ndimutume handu hana niguo ni gugutuma kuri haria wagire ni gukorwo ugithie niguo ni ukugwetete wageta handu mingwira twari horo wa ratha atumia na arume na uria hutagia andu matiganite tondu mutumia murwaru na mundurume murwaru ti undu umwe na ikuringana na miaka iria wino experience ni andu riku himahutagio muno ni murimu uyu wa uhuthiri wa njohi ni atumia kana ni arume thaici ingiuga ni othe no riri aria tu highlightaga muno ni athuri kana ni arume acio nio ma highlightagwo muno ni society no na atumia ni marwaraga muno
muno muno. Niguo na riu hakinya ni kwamukira uteithio ri tondu mundu agutwarwo rehab tuge ni atwarwo rehab kuringana na murimu wa mundu ri ni kuri ihinda riria hihi tuge ni marevu ria njuru biu yoyaga kahinda kaigana atia? Mirimo yothe kurigita murimu ni gutiganaga na mundu. Kwi mundu ukuhota guteithika na ihenya na kwi mundu guikara, na he maundu maingi muno ma contributaga macangagira. Ringi kuria mundu ara environment ni wathie ni warigitwo hari uracoka hahana atia. Ringi ni wathie ni warigitwo we ni ura kuriga we urerora atia, nona urekua atia, andu makwiro uiguaga atia. Haya na mirimu iri ingi ni urari na murimu ungi, nona to riu ako ni urari na murimu ungi onocio no ugithondekwo, no muno muno ni support. Ni uracoka muno he support. Ni tondu support is very key. Mundu auma rehab ako ni akinyite level yo, tondu kuri andu ingi matakoragwo makinyite level ya guthie rehab, no ni arwaru na turi onao wira-ini, turi onao micii-ini, turi onao kanitha, turi onao in the community, no ni arwaru. Oni marahuthira njohi ni marahota gwika maundu we kana makaga gwika no ringi ri to mundu ndarainaina ri na ndaratinda ndakinyite level yo ingi ri ringi gukonekana ta atari murwaru. Niguo koguo support ni very important. Ni support ni njega muno mundu angikorwo akiheo support ni andu aria me hakuhi nake. Niguo kuma kuri family na kuma ginya kuri arata. Ni na wira-ini. Na wira-ini. Ni kuri aratinda, hari aratinda wira-ini. Ni akorwo aratinda mwako agakorwo andu acio ni maramu support. Akorwo aratinda wabici ugakorwo andu acio ni mara understand makamenya mundu uyu ni arari murwaru, na handu haringi no andu aingi rimwe kuri andu amwe mathirikagia mundu kana kumwenjoy instead of making fun reke tumu support. Niguo na he mundu utakinyite level yo tondu kaingi utugo tugire njehi ni nyuagwo ni setting ona thiku cira glamorizewo muno ginya ona advert ya njohi hana wega muno. Ni tu maundu twitaga red flags ungiona hihi we mwenyewe kana hihi ona mundu ungi anote haria nie ndorete ha murimu. Red flags icio nicio ngugwetaga mbere ngauga atiriri ringi mundu ni araremwo ni gwika maundu make mao muthenya, ni araremwo ni kuruta wira kana onoka wira ri quality ya wira wake ri igakorwo ithi. Niguo na ringi ni araremwo ginya kwi maundu atarahe time, ringi na kwi maundu atarahe priority, ugakorwo ringi kuriha nyumba ri ti priority no kunywa njohi ni priority. Kana uguo ngugaga ugakora mundu ni ararakarerwo haha ni turona ta harathuka ni ukwenda urore njohi uguo ukona ni ararakara ukahuthira eye opener iyo twitaga kuruta roko ukona ni araigua guilty. Maundu ta macio riu nimo matumaga tuone mundu uyu riu ni aranidi uteithio itanathie muno na atanajia kugia na maundu mangi, tondu ni guthia level ingi ugaikora ringi mundu ginya ni anjitie riu guthie level ya ni ara hallucinate, ndarakoma, ndanginywa atakomete, atakinyite level yo. Ingienda ku encourage andu wamenya njohi ni ragiria ringi wage kuruta wira uria urutaga ajia kwita mucemanio urore uriera undu uria uratuma na muno muno norore undu uria uratuma muno nyue. Hena maundu mangi ringi magutindikiriirie
uikare njohi-inĩ mũno tondũ nĩ kũrĩ indo twĩtaga triggers nĩ wega mũndũ amenye triggers ciake kana kĩrĩa kimutindikaga nikigutindikaga mwena ucio nikigutindikaga mwena ucio wa kunyua njohi level ĩrĩa hihi ira ko affect ginya meciiria na o mundu ni ari triggers ciake na ni itiganite wow Kitombe tuikirio hanini tugicokirie tugukorwo tugithi na mbere gukorwo tugikiuria ciuria ingĩ na tugitaũkwo muno makiria mwereri wa Kameme TV twathi na mbere na kwaria uhoro ngima mwega wa meciiria na muno makiria uhuthiri wa njohi tondu ni murimo umwe wa meciiria no kwa ihinda riri tutikirie tugire nditi tukure tumaĩ turacokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu nigukorwo ngikimurika mawoni maku na ciuria ciaku twacokereria ndukae guthie haraya.